Thengiũ mũno makĩria ngakĩhoka na ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngwĩraga ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtongoria nĩ ceceni ciothe cikorwo cikĩmemerekia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. O rũcinĩ ndĩgĩkoragwo ndĩkĩrĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka tũkĩna atongoria tũkĩna ataaramu tũgagĩkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. No ndũzikana Gĩkũyũ TV no tũragĩthiĩ na mbere na gũkũnengereria mbeca ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka nĩ gũtũma rĩtwa Gĩkũyũ TV ũtũme kũrĩ 404544 no tigĩrĩra atĩ thimũ yaku kũrĩa kwa M-Pesa gũkĩrĩ na ciringi 10 tu nĩamu icio nocio ũgũkorwo ogetinio. Reke tũmenyane na ageni arĩa tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka. Nĩ ageni na ti ageni ũguo mũno makĩria tondũ nĩ magĩkoretwo magĩtũgenera mahinda kwa mahinda na tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte, tũkĩarĩrĩria mũno makĩria maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie, ũhandi wa mĩtĩ oro ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ maingĩ. Reke tũmenyane nao takwĩithia rũcinĩ. Bwana John Ũyũ kuo mũndũ ũgwĩtwo Martin. Bwana John Ũrĩa ũkuoi niĩ ngoro nĩ njega nĩguo ũgatherera mũno mwĩrĩ naguo no ndĩragũikĩria kanyamũ karĩa koneka nĩ icio nĩ irio ndirĩ ũndũ ũngĩ no ũtumbĩrie oro wega no ndĩraũtumberia na mũgagĩthiĩ na mbere na ũkĩgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie mũno makĩria nĩguo reke twambe tũkĩmenyanei nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmenya atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa mwakiumire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩ gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere na njĩra ihana atĩa? Bwana John Ambassador wa mbere tũcokerie ngatho mũthikĩrĩria witũ na mũrori wa tabarĩra ĩno itũ ya rũcinĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo ngoro citũ nĩ njega ũguo wa chairman Iga nĩ atĩ ona kũrĩa tumĩte kwĩna thayũ mũingĩ mũno nĩguo na ukiuma na heho rũcinĩ rwa kĩroko ĩyo nĩ kawaida no twakiuga atĩ ndogia na nĩkĩo ndona mũndũ ũgwĩtwo Martin Chege agĩkĩrĩte ngwĩciria niĩ ndaregire heho tondũ ndakiugia ndigĩtũra kũrĩa mũtitũ na nduĩke o mũthenya ndĩgĩkĩra burana nĩguo no nĩ atĩ John mahinda ma twĩna gĩkeno mũno kĩingĩ mũno nĩ atĩ ona gũkorwo twĩ ta bũrũri twĩna exercise nene mũno ĩragĩthiĩ na mbere ya census na nĩ tũkoretwo twĩna campaign icio mũno tondũ no ona inyuene tondũ no ĩgĩtũhutĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ ũkũnjĩra ĩmũhutĩtie na njĩra ĩhana atĩa reke twambe tũkĩmenyane nĩguo rĩrĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩ maũndũ megiĩ census na marĩa matũrigicĩirie kana maũndũ marĩa mũkorwo mũkĩrora igũrũ rĩ makoretwo makĩmũhutia na njĩra ĩhana atĩa. Maũndũ maingĩ na nĩ tũkũmaria mau mothe John nĩguo no ndirikanie mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri wa tabarĩra ĩno marĩtwa makwa no Ambassador Karanga Martin na nĩ atĩ tũkĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie na harĩa bũrũri tũkinyĩte mwena-inĩ wa ũtheru na wa maĩ mau mothe nĩ tũkũmarungwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena ũrĩa ũngĩ rĩu Bwana John Gĩkũyũ gwathererũka ngwĩraga nĩ tũmaga tũcanjamũke mũno tondũ rĩrĩa twaroka gũkũ rũcinĩ nĩ tũiguaga wega na tũkaigua ona thakame nĩ ĩracera wega mĩkiha-inĩ tondũ nĩ tũrahota gwĩthomithia rũrĩrĩ nĩguo mwĩroreri wa Gĩkũyũ gwathererũka na Gĩkũyũ TV nĩ ngwenda gũkũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩtwa makwa nĩ Martin Chege na nĩ ngũririkanagia maita maingĩ atĩ nĩ niĩ chairman na managing director wa Sisi Kenya na no tũgĩkoretwo twĩ thĩinĩ wa kũrũnga marĩa matũrigicĩirie na njĩra nene mũno makĩria mũno ũhoro wa gĩko thĩinĩ wa gĩkundi gĩtagwo Septage Emptiers Association of Kenya. Rĩu ikundi icio cierĩ nĩcio tũtũrendaga nacio tondũ rĩu icio nĩcio tũroraga maũndũ marĩa matũrigicĩirie mothe tũkamarehe hamwe nĩgetha tũkĩrore ũrĩa bũrũri ũhana. Wanjĩra gĩa kerĩ gĩtagwo atĩa? The Septage Emptiers Association of Kenya. Wĩra wakĩo nĩ kĩrĩkũ? Acio nĩ andũ arĩa mandĩraga na gĩko thĩinĩ wa bũrũri na makĩria mũno tũraria ũhoro wa value chain na value chain nĩ kuga tarĩu andũ arĩa makaga manyũmba rĩ makoragwo na septic kuma rĩu gwaka septic ĩyo nginya gũtuĩka atĩ septic ĩyo nĩ yahũndi gĩko kana nĩ yahũndi kĩoro gũcoka kuma hau gĩgacoka gĩgatuĩka nĩ gĩkuoywo nĩgetha gĩkuo nĩ rori iria cia gĩko gĩgacoka gĩkarutwo hau gĩgatwarwo harĩa gĩitagĩrĩrwo gĩka discharge ũrĩa kwagĩrĩire gĩgacoka kĩauma hau kũ discharge ũrĩa kwagĩrĩire gĩgatiritwo gĩatiritwo kohe kanyamũ gekuoywo gakoerwo hau karĩkia kuoywo rĩu gagacoka maĩ macio magathiĩ na mbere matheretio na magagĩcokio thĩinĩ wa njũĩ citũ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ maĩ nĩ ũkũririkana Bwana Martin rĩrĩa rĩgĩte gũkũ akwĩrire maĩ marĩa Ngai ombire
matinyihaga na mationgererekaga uguo no nginya magaikara makiricyclagwo magicokaga haria magirire nigetha ningi makaevaporate magatuika mbura magacoka ningi magaikũrũka gũkũ thĩ nigetha makahota kũricharge quivers iria cina gũkũ thĩ na njũĩ citũ uguo basically maũndũ macio nĩmo tũkoragwo tũkĩdeal namo na hĩndĩ ĩngĩ mwakoretwo mũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũkĩringithania na maũndũ macio ũgĩkorwo ũkiuga ũrĩa mũkoretwo mũkĩoya marori kĩ na kĩ harĩ na thĩna wa kĩrĩho na thina uyu ni wigie marori maria makoragwo magikua giko giki niguo bwana John na thina ucio wacungeirie ngina gukorwo mugithie ngina igoti na mugitwira kana mukiuga muri o eri thina ucio tutigukorwo tukiawariria gwa kahinda kau ndeto icio tutingĩacirungire hĩndĩ ĩyo niguo tondu ciarĩ igoti-inĩ na nĩ ũĩ ndeto cia igoti-inĩ itiaragĩrĩrio nĩguo na watho wa bũrũri hau nĩma gũtuĩkaga ndeto icio no irakĩ investigatwo na wahota gũkĩarĩrĩria maũndũ macio wĩkore hatĩka-inĩ ũgĩkore nĩ wekora hatĩka-inĩ no rĩu nĩ tũkĩrĩ na gĩkeno ngwĩciria bwana Martin Ambassador nĩ ekũriboti na njĩra njararie hanini no twĩna gĩkeno kuona atĩ macira macio maragũmĩire andũ acio tũrutithanagia wĩra nao mothe nĩ marandũrwo nĩ andũ aingĩ nĩ andũ aingĩ mothe nĩ marĩkĩtie ku drop na magagĩcokereria mawĩra-inĩ mao nĩ mararuta wĩra na njĩra njega na tũkĩrĩ na ngatho nyingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa othe maratũteithĩrĩirie ũhoro-inĩ ũcio tondũ tũkĩrĩ ona andũ rĩrĩa twĩrigĩte gũkũ John twakwĩrire ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ kwaranĩria tondũ ndeto nacio itemagwo na mĩario na kwaria nĩ kwendana rĩu andũ mangĩthiĩ na mbere makĩaranagĩria nĩ mathiaga maũndũ nĩ mathiaga na magacaria kĩhonia kĩa maũndũ macio nĩguo mahũthaga na rĩu maũndũ macio nĩ maragĩthire mahũthĩte na njĩra nene mũno na nĩ tũgĩcokeirie Ngai ngatho tondũ rĩu andũ makĩrĩ wĩra-inĩ na nĩ mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ ũgĩtwo Ambassador maũndũ macio mothe mũndũ ũgwĩtwo Martin Chege agĩkorwo akĩaria nĩ maũndũ kĩmoe mũno makĩria na ngwĩciria onawe ũrĩ ũmwe wa arĩa marakĩrĩ thĩinĩ wa igoti rĩrĩ mũthenya wa ira bwana John kwĩraga ngoragwo ndĩ investor thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tondũ no gũgĩikaraga no akĩnjĩte rĩmwe atĩ we wĩhumbaga gĩko gĩkĩ kũrĩa gwaku mũciĩ kũrĩa gũgĩko gĩkĩ rĩu ningĩ nĩ gwakinyĩra kahinda atĩ nĩ mwatũrwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mũkoretwo mũkĩruta na towe wĩ nyiki mũrĩ andũ aingĩ ngwĩra ũcio nĩ ũmbũri mwega mũno twĩkaga nĩguo atĩ nĩ tũmbũraga kũu nĩkuo tonga witũ wothe umĩte nĩma na nĩkuo twĩhokete nĩkuo na family citũ ciĩhokete no na njiaro citũ ciana citũ tũcibundithagia kaingĩ gũkorwo cigĩkinya makinya ma aciari nĩguo tũgathondeka empires nene nĩguo koguo tucokie ngatho mũno gwĩ county government ya Kiambu na area MP ũrĩa ndakwĩrĩte bwana Njago nĩ matũteithirie mũno thĩinĩ wa cira ũcio na mũthenya wa ira nĩ tũrakinyire igoti-inĩ na twakinya igoti-inĩ county government nĩ ĩretĩkĩrire nĩ county government ya Kiambu nĩyo yatũthitangĩte kũgerera kĩrĩa ministry ya environment ĩnyitanĩte na ministry ya water and sanitation atĩ kuona kũrĩa gĩgũgĩtagwo tiko kĩagĩrĩire kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũmĩte mũkorwo mũgĩtwarwo thĩinĩ wa igoti gwatuĩka gĩtirĩtwo harĩa kĩagĩrĩire na John ũhoro wa gĩko nĩ ũhoro mũnene mũno na ngwĩciria mweri ũyũ wothe na ngwĩciria mweri ũyũ ũrahatũkire no twĩtĩkĩranie atĩ bũrũri wothe ũrorete thĩinĩ wa gĩko tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakwĩrĩte bwana John ngĩkwĩra atĩrĩrĩ na ngĩririkania mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri wa tabarĩra atĩ rĩrĩa twaremwo gũikarania na gĩko wega gĩkinyaga handũ gĩgatũcokerera na ngiuga atĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩng'ũki gĩgũkorwo gĩ kĩnene mũno ona gũkĩra kĩng'ũki kĩrĩa waigua ũrĩa mũige wa njoro gĩa kĩinĩra kĩgũtha kĩa mũrimũ wa kĩmiri gĩko nĩ gĩgũtũnyita na njĩra nene mũno na no nginya twĩtĩkĩranie harĩa tũkinyĩte bara nĩ iratũhota ĩgiĩ gĩko na no nginya twĩcirie atĩrĩrĩ tondũ nĩ kũhanire ũguo kũhanire ira John ndiũĩ kana nĩ ũronire tabarĩra nyingĩ cikĩonania ũrĩa kũrĩa NEMA ĩrahingire makambuni maingĩ nĩ kũrĩa nginya kĩganda kĩa iria kĩa Daima kũrĩa mwena wa Runga gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi atĩ John no tũhinge kĩganda kĩa iria tondũ wa rĩrĩ na twahinga kĩganda kĩa iria nĩ kuga atĩrĩ andũ matikũnyua iria no nĩ kuga atĩrĩrĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkuo ya nda ti nene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩũka kumana
na mai maitu magikorwo ni moru gikorwo njui citu nacio ni ciathuka ikorwo ni twaremwo guikarania wega na environment uguo ni undu munene muno John na tabarira iho nene muno na ngwiciria andu na ndakwirite nginya ona ini aitu to ni twahurukirie mwendwa mutigaire Demethio tukiuria nginya ona ini aitu riu ni mahinda twagio ni gukorwo tunyitanite ithuothe uguo chairman araiga haha bara ya giko ndingirwo ni mundu umwe no nginya tukorwo twina andu manyitanite partners all the stakeholders all the kuma mwena environment health county government central government tukorwo tunyitanite na tukorwo tunyitanite nginya na community niguo tuhote kuhotana bara ino ya kiria ya giko na maria maturigiceirie riu cira urathi uguo uraninwo cira no kweherio reherio tondu ai na merit niguo kuratuika muthie na mbere na wira wa utheria itura ni andu akenu muno muno ona ira maratithia makihurira thimu bwana John nigukena tono tuikoragwo na gaturwa ku riu ni marakiona chairman wa gicigo kiu ni ageretie muno niguo na ndimacokerie ngatho koguo we urari muhari-ini wa mbere guteithiriria andu aria makoretwo bari na biacara ino ya ngari cia giko mukina mundu gwitwo Martin Chege. Yes. Weciria basically bwana John ri uhoro ucio wa giko ri wina warie munene muno muno na ngwiciria no tugukirunganga tondu ria muico riria twirigite guku twatiganiriire ati kiuria kiria waturirie kihonia kiha niguo na tugikuhe kihonia kia mbere tukiuga kihonia kia mbere ni kwamba kwaraniria kihonia ndaririkana tondu andu mangiaga kwaraniria ni urithio gakora ati uyu ni aratengerio gutengerania kuu ri utingiingira wega na no nginya tukirore uri andu mekuhota ku engage very constructively nigetha mambiririe kurania ciuria na no gwire bwana John uhoro wa gikori makiria muno ni wambiririe riu kwehera kuma gwiciria ati nie ndina rori ya gukua kioro uhoro ucio no wambiririe kwehera hau tondu ungituika ati ugwiciria o uhoro wa ati ndina rori ya gukua kioro ri ni kuri na andu aingi muno na hihi uguo niguo ingienda kwira andu aitu especially athikiriria agikuyu gwathereruka ati twina andu aingi muno thina wa industry ino na ungiambiriria kuyona ta wi wika tondu ndireciria kindu kiria hihi kingithukia muno the industry ino ya sanitation ni riri ni mundu gwiciria atiriri ndi wika na John ni nyenda muno gucokia rimwe mandiko-ini niguo ni hari hindi munabii umwe wetagwo Elijah hindi iria matindikanire na Ahabu muno haria kirima-ini na arikia kuraga anabii othe a Baali orire na maguru niguo na hindi iria orire na maguru ri orire ni tondu ni erwo ni Jezebeli ati umuthi kiongo giaku ndukurara nakio ni tondu wa kuraga anabii akwa na agitengerio muno na haria thiria giikara handu we wika ri augire atiriri erire mwathani ni no ni ndigarite akimwira ru ni ona ni mwathani njoya no ni mutigaru mwathani akimwira reke ngwire Elijah ndina anabii angi 7,000 matari mainamirira Baali na matari mamirutira magongona na njuge atiriri bwana John uguo no guingiariria andu aria methina wa industry ya giko ndimere atiriri wahota guikara handu wi wika tondu wina rori ya gukua kioro wiciragia ati wi wika thina wa industry ya sanitation niguo no horo uria wi wa mani uyu bwana John kwina andu aingi muno methina wa industry ino ndakwirire ni kuri andu magucagia kioro na ndo andu acio methina wa that industry na andu acio no nginya magirie guteithio mabuildirwo capacity na kubuild capacity ni kuga atiriri andu ane marabatara gukorwo mena hafrod niguo andu ane marabatara gukorwo mena gambut andu ane marabatara gukorwo mena gloves andu ane marabatara gukorwo magithecwo cindano cia mirimu iria yumanaga na giko tondu gutiri hindi ungituika ati John ni ukunyita giko na moko no tuike ati ndugutuika vanerabu kwi mirimu koguo no nginya twambiririe gwiciria atiriri ona mundu ucio witagwo manual extractor kana mundu ucio ugucagia giko kiu na moko ri wiuria atiriri mundu ucio ri wira ucio niguo riagwo gwake koguo no nginya thirikari yambiririe gwiciria atiriri no nginya biacara iwe tige gutuika ati ni iria yitagwo hide and seek no nginya andu acio mambiririe gwiciria na njira nene na baini ni makoretwo magicirio kana gwakira kana makoretwo magicirio ihinda riri ngwiciria conversation ino ya sanitation bwana John ri niguo riu ihiriirie muno tondu ngwiciria ona hindi uraiguire roi rwa Nairobi rwambiriria kugwetwo ri niguo ronirie andu othe mateng'era thiini wa roi rwa Nairobi
no umane atiriri rwe no arayo biru koretwo rurio na rwe mukoretwo mukinyitirira na rwe tukoretwo tukiaria horo waruo ni rwe tukoretwo tukigeria kumake effort citu na iria ndakwirire cia Wangari wa Maathai uria ri horo wa kanyoni karia kanja gatahaga tumai na mukanya gathie kuhoria mucie tondu ku ni kuo mucie no ri conversation ino ri ni kiri na warie to ni murikitwo muno na riu andu acio no nginya mambiririe gwicirio na njira nene mbere ni mambe maricognizewo ati onao ni kuri na gap marafira tondu mwana John ungiaka kuricognize ati mundu we no ndo areka kare na gap arafiru uhoro ria we wa mani ati no wage kumutia kana wage kumutambura uria agirire mundu ucio ni agirirwo ni ambe atamburu wona rikia gutamburwo ri acokaniririo nigetha ambiririe kwirwo atiriri ndunginyita giko giki na moko ici ni gloves haya ndungithie riu ningi kuingira kuria giko-ini kiria roi-ini na kuria kungi ugiraga giko na kuria utwaraga wi maguru matheri kana wina taratari no nginya ukorwo wina gumboots no nginya ukorwo wina hapuruni no nginya ugikorwo wina gakubia no nginya ugikorwo wina PPE kana protective gear iria yagirire nigetha wigitire kuma kwi mirimu tariu ni kuri mirimu ta hepatitis B kuri mirimu ta cholera kuri mirimu ta diarrhea bilharzia mirimu yo yothe ri mundu ucio ni vanera kwi mirimu yo koguo ni abatarite gukorwo atiriri ona public health officers ri magakorwo makihota gufuata mundu na njira iria yagirire bwana John nigetha atuike ati ni arahota kumenyeka ati ni ara vaccinatwo hindi iria yagirire ningi undu uria ungi wa bata muno ni njui bwana ambassador no gukiongerera hau ni atiriri ni wagirwo ni kwiyuria atiriri mundu uyu hindi iria aruta kioro giki akiruta thiini wa kioro kana thiini wa septic ri tondu ni aheirwo wira ucio ri wona wa muma thutha ri mundu ucio aratwara kioro kiu kiu na kio ni kiuria very important tondu no atuike atiriri ena indo icio ciothe cia wira no wona arikia gukua kamugoteni kau gake ri bwana John ri haria arathie guitirira ri araitirira ha arathie guitirira roi-ini rwitu kiuria kiu no nginya twiyuri tondu angiitirira roi-ri ona kiria tukugeretie kumugitira we mwene ri twacoka riu ningi andu aria mena kuu kianda wa roi ruu ri twamatwarira mirimu na mirimu iyo ndiuma yao koguo no nginya uhoro ucio riu urorwo na njira njarari hanini na emphasize hau bwana ambassador kidogo ona gutuika ni njui na ro gukigwetanga hau tondu ni njui uhoro ucio nae ni ukuhutagia muno ni nyona riria wagwetwo ngona wathera githithi tutikahe gwiciria ati wi wika tondu wina ngari ya gukua kioro that is my emphasis ndugecirie wi wika tondu riri hindi ona wathie waitirira thiini wa discharge point ri tondu ni waitirira hau thiini wa treatment plant ri githe hatikire na mundu ungi nake uria ukaga nigetha akiruta wira wa guthambia mai macio nigetha magatuika ati ni megucokio roi-ini rwitu mundu ucio githe to part ya sanitation kana tigo bwana John haya mundu uri ureciria uhoro wa waste water ri mundu ureciria uhoro wa solid waste ri mundu ureciria uhoro wa storm water ri andu acio othe methini wa industry ya sanitation koguo no ti conversation ingiariririo ni andu a marori maria ika ti conversation ingiariririo ni andu aria marahandu manual extractors maria ika ingiariririo ni andu a solid waste maria ika no nginya tukorwo na ni meciria makwa ri ona korwo ndikiri advisor wa thirikari korwo ni ngiuri ngira thirikari atiriri either tukorwo na ministry ya sanitation mwanya etike gutukanio na kindu kingi tondu giko haria tukinyite bwana John tariu hau na ndikwenda gukingira muno ri turikanirite wega atiriri ati 2020 twagirwo ni gukorwo twina bururi witu wothe andu aria othe me thiini wa Kenya gutari na mundu urathie kioroja uguo ni kuga niyo itagwo open defecation niguo twiranite na iyo ni commitment tumikite ta thirikari ati by ni undu ungikinyanira ucio ni undu wagirwo ni gukinyanira by 2020 no riu ri tutingihota kuga uguo bwana John angikorwo twina counties hakuhita mugwanja thiini wa Kenya kana inyanya umuthi ciena between 50% and 100% open defecation so no nginya twambiririe gwiciria no nginya twambiririe kwaraniria ni thiini wa ceceni ya Gikuyu TV ni tabarira ya Gikuyu gwatherero kana thiini wa studio citu tukira mundu ugwitwo Martin Chege akiri mwena uria tukina ambassador Karanga Martin na twakiariria maundu maria makoretwo magethie na mbere muno makiria megie utheru oro ndumwe na mai na tukiamba gwithie break gwa kahinda kanini tugicokereria leo korere ikereka ria kere no ndagithina na mbere gukumenyete ni wega ukorwo ugithaka na ni nduzika na Gikuyu TV kuria twagithira mbere nayo kunengereria mbeca ufatie gukorwo ugituma ritwa Gikuyu TV utume kuri 4045 na thimu yaku ugitigirira ukiri na ciringi 10 icio nocio ugukorwo ugitinira reke twambe tuthie break gwa kahinda kanini tugicokereria ni thiini wa ikereka ria kere ndukae guthie